Nĩ makĩria Aikari 250 wa gĩcigo kĩa ARIITHI kaunti-inĩ ya Isiolo arĩa magunĩkĩte na kwenjerwo ndobori cia maĩ marĩa mekũhũthĩka ũrĩmi-inĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Aikari aingĩ a gũkũ makĩambĩrĩria gũcenjia kuma ũrĩithia wa mahiũ ma gũthamathama kwĩtũkĩra tabarĩra ici cia maĩ. Rĩu ikundi 9 cia Aikari nĩrĩkĩtie kũgunĩka na maĩ ma kũrĩma makĩrĩma ĩka 24 na mĩthemba ĩtiganĩte ya irio. Itanya rĩa warĩ kũrĩma ĩka 80 iria marĩ nacio ũrĩmi-inĩ wa nyanya, itũngũrũ, minji, melon, mababaĩ, maembe gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Community previously used to be pastoralist, but nowadays they are turning to be agro-pastoralists. Climate change is here with us. It is something which is catching up with us, and this project is one of the climate resilience project. It's supporting the livelihoods interventions within the county. And the project is targeting 7 wards, and one of the wards is NJIRA, where we are today. One of the intervention as part of the diversification to the livelihood is supporting the farmers. Kũringana na maabitha kuma thirikari ya kaunti ya Isiolo, ũnyitanĩri na ikundi itarĩ cia gĩthirikari rungu rwa mũtaratara mũnene wa SCORE project nĩguo ũkoretwo arĩ mweke mwega wa gũteithĩrĩria aikari a gũkũ gĩthomo kĩa ũrĩmi na kũmahotithia kwao gũgĩtura mĩeke ĩngĩ thengia ũrĩithi wa gũthamathama. We have extension officers who are on the ground. So we supported with the capacity developments because these are pastoralists. They don't know what farming is all about. A lot of pest disease normally within the area, but with the extension officers, we are expecting the sustainability of this project even after the donor funding. Na tunashukuru pia wananchi wa hapa women groups ambaye kwa namba ni 225 ambaye wana benefit kwa hii mambo ya shamba, na tunahimiza ya kwamba kazi sasa ndio imeanza. Tunapata chakula kuliko tunategemea tu mfugo peke yake. Sasa tunapata chakula, hata nyumbani hatuna shida kwa chakula. Nĩguo kũnyihia gharama ya ũrĩmi ũyũ, arĩmi ano magunĩkĩte na gwĩkĩrĩrwo mĩtambo ya sola ĩrĩa ĩrahũthĩka na kũhũra maĩ nginyagia mĩgũnda-inĩ na kũrayana kũrĩa maĩ maya menjetwo. Rĩu mũbango ta ũyũ ũkĩendekithio icigo-inĩ ingĩ nyũmũ bũrũri-inĩ. Hii matunda yote zamani tunatafuta kwa soko, lakini sasa hakuna kutafuta kwa soko nje, tunatoa kwa shamba yetu. Tukakataa maisha ya njana, tukasema tupanye kazi ya mikono, tutengeneze shamba, tujaribu kujitetea na hiyo shamba, tuone kama tutabarikiwa. Haruni ya KWIMA TV, Retora Koni Bataru wa Mwagi.